unene wa Yesu roka geithio gwa gekoni uranyona wewe gogwa gondo korwo hithite ithitu njegeke uguo mathani agocwo geithio nge high five mwire Ngai ni mwega murio hana atia kurathia atia mundu wageithio ni neighbor wake guoko iguru aiko neighbor ni akugeithia guoko iguru oya guoko iguru na aiko ni akugeithia munyite we guoko gwake uguo iguru mwegeke na guko kungi ageka mutumia ene ni ukuona uria ukuonio nie jetagwo Ngugi wa Karanja na wira wakwa ni wa gutangatha kuria gwa Kameme ndeha kibindi gitagwo kwibanga kibindi kiria kiroragirwo muno Mheshimiwa Ndinyo eko nduwi it is rated in Kikuyu ati muthenya wa Sunday TV ciothe ikoragwo Kameme kwibanga kwambiriria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6 ni mwibangaga muri wahonoku ni mukona Ngai nini ni nyuma MC wa muthenya uyu na tura request bishop our bishop mugeire gucenjia constitution ya kanitha nigetha MC agakirutaga wira riu njikarire hario guo ndiraruta wira no gukirihwo ona itakirutite wira so piroro yakwa Jimmy don't change uthondeke ruhana na ematiri gutikinde ngiguikia mbere to ni oire wira wakwa itakuhete ndaheo kabiroro kanini tu nindutaga wira na YouTube itagwo Ngugi wa Karanja MC TV na ni ngenagira mwathani tondu wa wira uria ndutaga kuo na Jimmy hindi ri okire kuo ni okire na gituika mutangathi witu okaga ni tondu wa kambuni yake itagwo Promito na Promito ni kambuni ya mwanya muno andura matoi what Jimmy ekaga Promito marutaga wira muhuthu muno Promito mendaga ukorwo wina kieya kana mundu wothe ukoragwo na itanya ria gwaka wakorwo ina itanya ria gwaka ugathie gwa Promito kamera nyenda gwaka nyumba itha ya rumu 2 kana rumu 3 kana rumu 4 makwira aiko niguo wenda gwikana nduri na mbeca ugubatara gwetha 30% ya BQ ya mbeca icio ciothe urabatara no magagufandi 70% urihage oroka uguo ni kuga mundu wothe urenda gwaka niwe nowe ungienda gwaka tondu Promito niwe megukuhe mbeca icio nigetha ukorwo giaka na Jimmy ni okire na tukiruta wira na nitukoto we brothers thini wa wira ucio na ningwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno Jimmy ni tondu wa wira ucio rutaga oka kugu uguo ni twagire na andu tukoto tugiteithiriria uguo man Karitu ni mwe Karitu Mheshimiwa Ndinyo Karitu ni waitura rire ni atwikite very famous internationally na ni turi na mundu gwitwo Kahuni haria Kahuni rugama uguo tafadhali tumpigie makofi Mheshimiwa mwana ucio ngiamuonire uria hanaga and today no tuge twagugo gukugosa tondu ni mwathani wikite horo riku. Thank you Bishop, I know you can relate with what I'm saying. Na muini mweru can you stand uria nake turamurutire arari na kiheo agathira tondu utha ici ni mwakiona uria hananekite Ngugi wa Karanja MC TV tupigie makofi twina Vaisa tarugama Vaisa uyu ari mukora munene muno wa kwendia ndawa cia kulefia na riu Ngai ni amugarurire na Ngai ni arutite wira wa magegania. That is the ministry that we are doing. Tupigie makofi karibuni sana na kwetukira Jimmy Mheshimiwa Ndinyo ni tukorwo tugiakira thini na Jimmy kuma hinde twambirie ku county ni twakite makiria nyumba 50 to the needy families. That's what we do with Jimmy Kagoni and we give God all the glory ni tondu wa wira uria turaruta. Though ndikwenda guikara muno ndaheyoro kahindoro kanini tu twina andu mokite from other medias riu bururi rathie ugitanaga to digital twina metha ya Kagoni TV guku metha ya Kagoni rugamirire TV yaku metha ya tupigie makofi metha ya Kagoni na Kagoni ni wiocio kuguo metha cikaranagia na Kagoni. We have muhia wa maigi media. Can you stand and wave the crowd? Ni mundu ina RC reke ciume nene can we tumuhure rohi ni tondu wa gwitikira guka leo twina Mobi TV Mobi na TV gake hara waguo uguo muberaka nini oro uguo we umia Ngai no agoka. Thank you no turathie tukurite uguo na ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya ni tondu uguo muthite na mbere. Ngai ni atuteithite ni tukwenda gucokeria ngatho all our fans from US na kwina mwe mokite guku gikoro fan witu na yumete US kana furi manager. Can we see you my fans maitu twina angi memete Germany na ni ngunete bugwa muthiwa na aria ngithia hia ona ite kumaricogonize ni joy ni mamenya megu guku. And finally twina andu metagwo Njuki na Kamuigwa rugamai tafadhali. Njuki Kamuigwa na mundu gwitwo Master rugamai tu tafadhali. Haya Njuki tuhurire Njuki rohi tuhurire Master rohi tuhurire Kamuigwa rohi acio othe ni turutaga wira hamwe nao. TV 47 mko wapi?
TV47 megoko NTV mora nĩ ngũmuonete media houses iria ingĩ ciothe we recognize you na tũkaiga nĩ mũrutaga wĩra wa goro mũno na nĩtũcokagia ngatho around me handũ-inĩ ha andũ acio othe na ndikwenda gũcoka haha ũrĩa ũkwaria kiugoro kĩmwe handũ-inĩ ha andũ arĩa tũrutaga wĩra nao ngũhe Councillor Wanjiru Kĩama kuma Inoro TV and Inoro Radio tumpigie makofi na kuma kũrĩa kwa metha ya Kagoni andũ acio othe. Nevertheless, we would wish to recognize all of you in your different capacities. We've just mentioned a few to represent all of you. And of course, we have our great people. Please. Thank you very much. Karibu sana, brother. Just a few words. Thank you so much. Our protocols observed. Habari zenu nyinyi wote wachungaji pamoja na viongozi. I'm so happy to be here. Niĩ njugaga mĩgũnda ndĩthiraga. Aya nginya gũkũ nĩ moĩ. Nginya Mheshimiwa Moses Kuria ndona nĩoĩ koguo ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte wega. Na niĩ ndĩ chairman wa Association of Real Estate Stakeholders Kenya na ndio chairman wa Young Investors. Na Young Investors nĩ tũgũkĩte na iganona no marũgame na kũu ndĩ chairman wa Young Investors nake Jimmy Kagoni niwe vice chairman koguo nĩ akĩrutĩte wĩra mwega. Koguo let us appreciate the Young Investors. We have Moshe, he is the director United Paints. Na we have Susan nake endagia juice, he is also the director there. Na angĩ magĩtiganĩte tunahota gũka tũrĩ aingĩ tukona Dama Mobile, tuna John wa Phone Place Kenya na angĩ aingĩ tukorwo tũrĩ andũ anini tũkoragwo tũgĩka ũrĩa tũkĩnyitĩrĩra bũrũri tukiuga nĩ wega ona Young Investors makĩmenyeke mekuo. Na oho nani ndugamaga kambuni ya Maona Lands Limited na ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra Jimmy nĩ ũrutĩte wĩra mwega na thank you so much tondũ nĩ kũronekana ona cũcũ na maitũ witũ atarĩ ho rĩu nĩ atiga mũndũ ũngĩmũrũgamĩrĩra na family othe ndĩmũhe pole na Ngai athiĩ na mbere kũmwĩkĩra hinya na aikinya hĩndĩ ĩyo ngwĩciria Mheshimiwa Ndindi Nyoro angĩkweherera nĩndĩrona andũ aya no makũigue koguo nĩ tũkwenda ona gũthaithĩra Ndindi Nyoro ta gĩtĩo kĩa maitũ hĩndĩ ĩyo yakinya no thiathiĩ na hau rũgongo nĩgetha nake Mr. Jimmy Kagoni aikarĩre gĩtĩ kĩu gĩaku tondũ no akĩhote. Koguo thank you so much inyuothe mũkĩte na heshima othe arata akwa Ngai amũrathime mũno. Thank you so much. Thank you very much. Makofi mazuri kwa Kenywa Wairatu. Asante sana. Ũngĩona mũndũ ndaratũgeithia mweherere ona ũcio mwĩrekeithia we tũkĩmũrore mwĩrekeithia oya moko igũrũ biũ kĩambia na hinya ũguo one ũguo ũrĩa twĩkaga TV-inĩ ũrĩa tũra kĩgoco ona na hinya biũ one ũguo gĩtũine tinero twĩna mũrata ũkahana tarĩa gĩthiĩ Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake gĩthiĩ nowe mũndũ
tukale Ngai amurathime, asante sana, tunawapenda. Asante sana tuhurire ngaruhia Junior rohero wega ne wega mwathani arogocwo. Riu mweke uyu ngwenda gwita Reverend Ken Maina, na niwe director witũ wa communication kuria diocese.